Bwana asifiwe. Reka iturie kwaya matuhe rwimbo rwa kuingira. Kwaya turugame. Jesu twana toto tuothe Ngai ni wendo, Ngai ni wendo. Twana toto tuothe Ngai ni wendo, Ngai ni wendo. Osaika Yesu twana toto tuothe Ngai ni wendo, Ngai ni wendo. Osai Jesu twana toto tuothe Ngai ni wendo, Ngai ni wendo. Jesu twana toto tuothe Ngai ni wendo, Ngai ni wendo. Mbere yaku Ngai twakiraki rucini ruru rwega itherũ Ngai wi wendo ni utwendete na wendo wakoro muno ni watwendire ukiruta mũriũ waku Jesu Kristo agitukwira ikwira rimwe rĩa gututheria na gutuhonokia mehia maitu. Muthenya wa muthi Ngai tukwenda gutega ngoro citu, mĩĩrĩ itu ona meciria na igongona itheru rĩngĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Nĩguo rĩu tukiambĩrĩria service ĩno itu tutongorie Mwathani, Roho waku mutheru akorwo hamwe na ithuĩ, ambanĩrĩrie na ithuĩ ona arĩrĩkanĩrĩrie na ithuĩ, nacio ngumo na ũgooci tuĩke ciaku nakĩo kĩrathimo gĩtũikũrũkĩre. Rĩĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũ ũcio Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Nĩ gũcũkũra kwa rũcinĩ, tembũrangani ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha, na ndahiũhaga kũrakara na nĩ iyũirwo nĩ ũtugi, nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ mwega tũmũhoyage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro ĩrĩa ĩheraga na ĩmũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge: Ithe mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na andũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩre arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weranĩire witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe
thutha wa mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwe no nĩenda atiga waganu wake nĩgetha atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha ciĩre na imenyithie andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmakirĩrwo mehia mao, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithei atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno handũ haha mamũkenie, ona ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira ithuothe tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo ciitũ, Ngai hiuha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocani Mwathani. Tũine benaiti ĩyo ĩ hau mũhuro, tongorio nĩ kwaya. Atũkenete twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia, nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũkeuga thĩ, tũmwanĩrĩre thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe, cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake, iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ-ĩno. Tũinamĩrĩre, tũturĩrie ndu Jehova Mũtũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Mũkĩigua mũgambo wake, igaikũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu makeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona ira wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtandaka rĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru,
muthenya. Na 44 thaburi ya 144 namba cia kuona na ihenya ni 754. Jehova arogathwo, o we ndumba yakwa ya ihiga, o we uria umenyithagia moko makwa, muruire wa mbara ciara ciakwa, agakeiruta ndathano. O we munjiki maundu ma utugi, na nowe kihingo giakwa kia hinya. Ningĩ rĩangĩro rĩakwa rĩikaraga o iraya na igũrũ. Ningĩ mũhatũri nĩwe ngo yakwa, nowe ndahagĩra harĩ we. Nĩwe ũtũmaga andũ mahorere arĩa me watho-inĩ wakwa. Jehova, mũndũ akĩrĩ kĩo kĩ, tondũ ũrũmbũyanagia nake? Mwana wa mũndũ nĩ kĩ, na tondũ wonaga ta bata? Mũndũ rĩ, atariĩ ta kĩndũ kĩa mana, matukũ make no ta kĩruru ũrĩa kĩrahĩtũka gĩgathira. Jehova, cuhĩrĩria matũ maku ũikũrũke, hutia irĩma ciume ndogo. Henũkia rũheni ũharaganie thũ, gĩikie mĩguĩ yaku ũtũme ciomoke. Tambũrũkia guoko wĩ igũrũ, nyitũkia ũndeithũre, ũndute thĩinĩ wa maĩ maya maingĩ, ngiume moko-inĩ ma andũ aya a kũngĩ. Tũnua twao twaragia ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo, nakuo guoko kwao kwa ũrĩo no kũrĩa kwa ũrongo. Ngai, nĩ rwĩmbo rwerũ ngagĩkũinĩra, ngũinĩre ngũgoce na kĩnanda kĩrĩa kĩgetetwo na nga 10. Nĩ Ngai ũheaga athamaki ũhonokio, nĩwe ũnyitũkagia Daudi ndungata yake, akamũruta harĩ ũru wa njomo. Kenyitũkie ũndeithũre nyume moko-inĩ ma andũ aya a kũngĩ. Tũnua twao twaragia ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo, nakuo guoko kwao kwa ũrĩo no kũrĩa kwa ũrongo. Ciana citũ cia ihĩ hĩndĩ ya ũnyinyi wacio nĩ ituĩkĩte ta mĩtĩ ya mĩhandano ĩrĩa ĩrekũrĩra o wega, nao airĩtu aitũ matuĩkĩte ta itugĩ cia koine iramĩtwo ta iria cia nyũmba ya mũnene. Makũmbĩ maitũ maiyũraga makiumaga mũthithũ mĩthemba o mĩthemba, nacio mbũri citũ iciarage ngiri ona makũmi ma ngiri morĩthio-inĩ maitũ. Ndegwa citũ nacio nĩ ikuaga mĩrigo mĩingĩ, na gũtũre kwagĩte mũtharĩko ona kana ndathano, ona mathome-inĩ maitũ kwagage kĩrĩro. Kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtariĩ ũguo-rĩ, kaĩ nĩkĩo gĩa gwĩkenerai? Ĩni, gũkena no kĩrĩndĩ kĩrĩa Jehova arĩ we Ngai wakĩo. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Nehemia 6 kwambĩrĩria 1 tũkinya 16. Nehemia 6 kwambĩrĩria 1 tũkinya 16. Gwĩciana no tũgĩe ngwatanĩro. Na gũgĩkinya atĩ Sanibalati na Tobia ona Geshemu ũcio Mwarabu ona arĩa angĩ a thũ citũ makĩheo ũhoro wa atĩ nĩ njakĩte
ruthingo ona ati hatire ithenya ona rimwe ritigarite ria kundu kuria kwari gutharuku ona haria ona hindi iyo itekirite mirango ya ihingo riu Sanibalati na Geshamu makindekaniria makiuga atiri ukatucemanie gatura-ini kamwe ga tutura twa bururi uria muguu wa Ono, no riri maciritie kungera ngero na nie ngikimarekeria andu makamere atiri ndina wira munene muno nguruta na tondu ucio ndingihota guikuruka njuke kai wira ungigitithia hindi iria ndiutigite ngoka kuri inyui ni unduki. Nao makindekeria andu mahinda mana makinjiraga oro uguo nie na nie ngimacokagiria uhoro utari ota wa mbere. Hindi iyo Sanibalati akindekeria ndungata yake ihinda ria gatano ona mahinda maria mahinda mangi, nayo yari na marua matari makunje me guoko kwayo na thiini wamo kwandikitwo atiri uhoro ni uheanitwo nduriri-ini. Onake Geshem nioigaga uguo ati we mwene ona Ayahudi mwiciritie mureme muthamaki mumukirire na ati undu ucio niguo utumite wake ruthingo rwa itura riu ona kugagwo ati niwe ukwenda gutuika muthamaki wao o ta uria uhoro ucio uheanitwo utari. Ona ningi ati nitutuite anabii amwe aheani uhoro maheanage uhoro ugukonie kuu Jerusalemu makiugaga atiri guku Juda ni kuri muthamaki na riri uhoro ucio hihi ni ukuheo muthamaki ota uria ciugo icio ciaritio itari. Na tondu ucio giuke tugie ndundu ya uhoro ucio ngigicoka ngimutwarithiria uhoro ngimwira atiri hatire maundu ona mariku mekitwo ta macio ukuga, no riri niguthugundira uthugundeire na ngoro yaku nigwithugundira na ngoro yaku nigukorwo andu acio othe mendete gutwikira guoya makoiga atiri hihi moko ma andu acio nimekuhinyara maremwo ni kuruta wira naguo ni ugutiga kurutwo. No riri we Ngai ndaguthaitha wikire moko makwa hinya. Na nie ngigithie mucii wa Shemania muru wa Deilia na Mehetabeli ngikimukora ehingeire gwake nyumba akinjira atiri nitucemanie nyumba ya Ngai o kuu hekalu-ini thiini tucoke tuhinge mirango yayo ni undu andu acio nimeguka gukuraga. Titheru utuku niguo mariuka gukuraga. Na nie ngikiuga atiri nake mundu ta nie akiura hihi ningiri ni mundu uriku ungigikorwo atari ta ndari ungitonya hema-ini hekalu-ini niguo ati ehonokie. Ndingitonya kuo. Na nie ngigicoka ngikiona ati ti Ngai wa mareketie na ni Tobia na Sanibalati mamureketie. Naguo undu ucio kiumbe niguo
watũmĩte ahakwo nĩo nĩgetha ndĩtigĩre njĩke ũndũ ũcio njĩhie, na nĩgetha mone ũndũ wa gũtũma maheane ũhoro wakwa mũũru, nĩguo mone njĩra ya kũmenithia. Atĩrĩrĩ, we Ngai wakwa, ririkana Tobia na Sanibalati nĩ ũndũ wa mawĩra moru marĩa marutĩte, o na mũnabii mũndũ wa nja ũcio ti Noadia, o na anabii arĩa angĩ arĩa mangĩaguohithirie. Naruo rũthingo rũu rũgĩkĩrĩkio mũthenya wa 25 wa mweri wa Eluli, na rwaninĩte matukũ 52 rũgĩakwo, na gwĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa thũ ciitũ ciothe ciaiguire ũhoro ũcio, ndũrĩrĩ iria ciatũrigicĩirie igĩtigĩra ikĩmaka mũno, nĩ gũkorwo nĩ cionire wega atĩ wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ Ngai witũ. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. Thank you nĩ gũtũthomera wega. Rũgame na igũrũ rĩu kwaya itũ mũtũhe rwĩmbo guo twĩharĩrie kũigua ithomo rĩa kerĩ. Kwaya tũheni rwĩmbo. Namba cigana? Ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Johana 15. Johana 15 twanjia kamũhari ga 12 tũthiĩ nginya 27. Namba ciana maigũrũ-inĩ nĩ 12:25. Kĩi tũthiĩ na mbere. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ ene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata nĩ menyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ, ndĩmũtuĩte arata, nĩ gũkorwo inyuĩ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ, ngĩmwamũra, nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ wothe mũkahoya Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa akamũhe. Ndĩramwatha ũguo nĩgetha ndĩmwendage. Kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩamũthũũra, menya nĩ kĩambĩtie gũthũũra niĩ mbere yanyu. Mũngĩrĩa gũkũ thĩ, arĩa gũkũ thĩ nĩ kwenda mangĩenda arĩa ao. Na tondũ mũtirĩa gũkũ thĩ, tondũ niĩ nĩ kũmũthuura ndamũthuurire thĩinĩ wa arĩa a gũkũ thĩ, nĩkĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩmũthũire. Ririkanagai kiugo kĩrĩa ndĩmwĩrire, atĩ ngombo ti nene kũmĩmĩathi. Okorwo niĩ nĩ mathĩnirie, inyuĩ na inyuĩ nĩ makũmũthĩnia, na okorwo uge wakwa
nĩ maũmenyereire, wanyu naguo no makaũmenyerera, na kaĩ maũndũ macio mothe makamwĩka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ ũndũ matimenyaine na ũrĩa wandekirie. Itangĩagĩũkire ngĩmahe ũhoro, matingĩakĩgĩire na wĩhia, na rĩu matingĩona kĩgwatio nĩ ũndũ wa wĩhia wao. Ũrĩa ũthũire niĩ athũire awa o nake. Itangĩagĩkire maũndũ kwao matarĩ mekwo nĩ mũndũ ũngĩ, matingĩagĩire na wĩhia. Na rĩu kuona nĩ matuonete, ona gũthũũra nĩ matũthũũraga, niĩ ona awa ithuerĩ. No rĩrĩ, gũtuĩkĩte ũguo nĩgetha ũhoro ũhingio ũrĩa wandĩkĩtwo watho-inĩ wao, atĩrĩ, nĩ mathũũrire tũhũ. No rĩrĩ, Mũteithia arĩkia gũũka, ũrĩa ngarekia oke kũrĩ inyuĩ, oimĩte igũrũ gwĩ Ithe witũ, ona Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa umaga na Ithe witũ, we nĩ agatuĩka mũira wakwa, ona inyuĩ mũrĩ o aira, nĩ ũndũ mũtũire na niĩ gwata kĩambĩrĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ. Nĩ wega mũthomi witũ gũtũthomera wega. Rĩu rekeni ithuothe tũrũgame na igũrũ, tũrorete mũtharaba, tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu kairĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Tũhoe na ihoya rĩu rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũire, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũhe tũthomerwo thara ya mũthenya. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 17 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani twagũthaitha atĩ tha ciaku itũtongoragie wega hingo ciothe, ona itũrũmagĩrĩra ningĩ itũmage atĩ tũgĩage na kĩo hingo ciothe kũruta mawĩra marĩa mothe mega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũkũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũũraga tene na tene, na we ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ.
no utume maundu maria mothe turika mekwo ta uria we uria tha, na ningi twikage maria magirire mbere yaku hindi ciothe, ni undu wa Jesu Kristo mwathani wa witu. Ngai mwene hinya wothe, we uthamakagira nduriri ciothe na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagirire, twaguthaitha urore na tha ciaku president witu William Samoei Ruto ona munini wake Rigathi wa Gachagua na minister ake othe ona riu marabanga uhoro wa kubanga cabinet, nigetha hinya uria umahete mauhuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thi yothe na ugitiri na gitio ona ugaciru wa ruriri rwitu, na ningi nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wikaga maundu maria manene mageganagia, tuguthaithira abishofu waitu na andu aria maroraga maroho ma andu ona andu aria maroragwo nio, umaikurukirie roho waku magire wega, na ningi nigetha magukenie maitiririe ime riria ritathiraga ria kirathimo giaku. Itikira gutuhe maundu macio mwathani, nigetha mututhaithaniriri na mututeithia Jesu Kristo atio. Amen. Giturie gikundi gia praise and worship itutware bati weke tuthie mbere ya Ngai, tumuthaithe tumuthathaie na tumugoce. Umuthi nigi turatongorio ni athuri a kanitha, nio megututwara gipindi-ini kiu gia kugoca na guthathaia Ngai. Karibuni sana. Na ithuĩ twĩkuo nĩguo anja waiga. Mwathani agocwo. Amen. Andũ anja mwathani akumio, mutikũrũgame mũinithio nĩ athuri a kanitha. Tũgoce mwathani tondũ nĩ kwagĩrĩire kũgoca mwathani na kũmũinĩra wega. Amen. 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 Haya, ndaiga arogocwo Jesu, ukaiga Jesu arogocwo Jesu, arogocwo Jesu, arogocwo Jesu tene na tene, arogocwo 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 Jesu tene na tene, tumuinire atumuinire Jesu tene na tene, arogocwo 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 Jesu tene na tene, arogocwo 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 tene na tene, tumuinire tumuinire tumukumia Jesu tene na tene, twambararie tene na tene, tumugoce Jesu arogocwo Jesu tene na tene, arogocwo Jesu atumuinire tene na tene, twambararie Jesu tene na ane mutheru Jesu ane moigwatha Jesu tene na tene, ambararia Jesu tene na tene, tumugoce wamugose Jesu tene na tene, arogocwo Jesu tene na tene, arogocwo horera Jesu roho wega ũguo, hora makofi wega ũguo mbere ya mwathani.
ambai mutige andu adende rumatio managiriria na nikianga tutindikagwo ni mathina muno kuma ne tiga wa mahingo muri eri aya angi othe matiromaniriria kai tukiendaga ati tuga kanitha tikomaniriria na tondu kiria giatumire Israeli matahwo tondu makire atia matiomanagiriria ithu na ithu twike atia mundu wa Wanjiku hakinya mundu wa Ndungu ni gukira muno kumumiriria nawe ukire Ndungu nake ni mundu wa Ndungu tutikiumaniriria twakinya ki o hanini ona ko tikunyita muno tumaniriria ki gitumi gia Israeli matahwo ni tondu ni mareira indo iritha nie nake Ngai akimarekereria thu nundu wa kwĩya mathani ake na inyuĩ ũmanagĩrĩria ithugendoi nundu endanaga igũrĩ wa rũi nĩniko ngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ wanagĩa andũ mekũre ng'aragu agatũmwo ririkane
mũhiũhe wega ũguo ũkĩmwĩraga nĩ agĩrĩire kũgocwo. Ambararia Ngai kuma ngoro-inĩ yaku. Ĩra Mwathani nĩ wega nĩ harĩa gũkinyĩtie. Ĩra Mwathani nĩ wega nĩ maũndũ marĩa gwĩkĩire. Ĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi wake igũrũ rĩaku. Mwathani tiga nĩ hinya waku tũtingĩikaraga thakamo. Tiga nĩ tha ciaku Mwathani tũngĩathirire tene. Tiga nĩ wendo waku Jehova ndingĩrĩ ũndarie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũroambarario Ngai wa matu-inĩ. Ũrogocwo Jehova nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Ũrokumio Ngai wa arĩa marĩ muoyo tondũ nĩ ũtũhete muoyo. Amũkĩra ngatho Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ ũtugi ũrĩa ũtũkinyĩrĩirie. Tũrĩ ta ndungata ciaku na andũ a kanitha wa St. Andrews. Mwathani ũgatũhe thayũ nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ yaku. Mwathani ũkagitĩra bamĩrĩ citũ ũgatũhe mweke. Amũkĩra ngatho Mwathani. Ti kwagĩrĩra no nĩ gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Jehova. Ti kwagĩrĩra no nĩ gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Nĩkĩo tũkĩte Mwathani tũgũthathaiye. Nĩkĩo tũkĩte tũkũgoce. Nĩkĩo tũkĩte tũkũnenehie tuge we wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Baba wa mbinguni umetukuka. Umetukuka Jehova, umeinuliwa. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Oh Lord, you are worthy to be praised. You are worthy to receive all the glory Jehova. Ngoro citũ nĩ ngenu nĩ ũtugi waku. Korwo twehokaga mũndũ wa gũkũ thĩ. Ona korwo twehokaga maitho maitũ nĩ tũngĩrĩ kũninwo nĩ thĩ. Tũtingĩrĩ muoyo ũmũthĩ. No twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo. Thengio nĩ mũtumia ũyũ wĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai. Thengio nĩ mũthuri ũyũ wĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Thengio nĩ mwanake na mũirĩtu na ciana. Mwathani ona twarĩra nĩ ũtũgirĩtie maithori. Ona twagera mĩnyamaro-inĩ nĩ ũtũnyamarũrĩte. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Jehova. Ithuĩ nĩ tũrakũgoca nĩ thayũ waku. Nĩ tũragũtĩĩa nĩ ũtugi waku. Nĩ tũrakwambararia nĩ tha ciaku matũũra-inĩ maitũ. Mwathani ona tũkĩonaga andũ marakua nĩ ng'aragu. Ona tũkĩonaga kũndũ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte. Ithuĩ nĩ tũkinyĩrĩirie tha ciaku. Amũkĩra ngatho Mwathani. Amũkĩra ngatho cia ndungata ici ciaku. Amũkĩra igongona rĩrĩa tũrakũrutĩra rĩa ngatho. Amũkĩra igongona ritũ Mwathani tũgĩgũthathaiya. Nĩ ũndũ we wĩ Ngai. Twatũũraga nduma-inĩ ũgĩtuonekera Mwathani. Twarĩ ũkombo-inĩ ũgĩtũruta kuo. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Twambararia gĩkombe kĩa ũhonokio mbere yaku. Twambararia ũhonokio witũ tũkũgoce. Tondũ tiga nĩ tha na wendo waku Ngai. Amwona tũtingĩkoneka. Amwona tũtingĩũĩkaine. Angĩona Mwathani tũtingĩrĩrĩtwa. No tondũ wa gĩkuũ gĩa Kristo nĩ watũheire rĩtwa. Amũkĩra ngatho. Amũkĩra ngatho Mwathani. Nĩ wega Mwathani nĩ ũtugi waku. Amwe twanetwo maũndũ moru. Angĩ twanetwo marĩtwa moru. Angĩ twananyũrũrio Mwathani. No Ngai nĩ ũtũinamũrĩire ngoro. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani. Nĩ wega Jehova nĩ ũtugi waku. We wĩ Ngai. We nĩ watũhotanĩire ũmũthĩ. We nĩ watũhotanĩire ũmũthĩ. Ũkagiria athuri aya maithori. Ona kwĩna ng'aragu kwao gũtirararĩrwo. Atumia ũgatũma mathiĩ mũgũnda makainũka na kĩndũ. Ona angĩkorwo nĩ waru cia maitĩka. Mwathani nĩ tũrĩ na ngatho. Nĩ tũrĩ na ngatho nĩ ũtugi waku. Ona angĩkorwo nĩ marigũ matarĩ makũrũ. Nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega Mwathani. Tondũ nĩ kũrĩ matarĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Amũkĩra ngatho Mwathani. Amũkĩra ngatho Mwathani. Amũkĩra ũgooci Jehova. Ithuĩ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthĩ. O ũguo tũtariĩ na ũhũthũ witũ Mwathani. Ona wonja wa ngoro citũ na meciria maitũ. Ona rĩmwe tũkĩneganaga na tũgacomplain. Mwathani nĩ twakũnenehia. We give you praise. We give you glory. We give you honor. Ithuĩ tithuĩ twagĩrĩire no nĩwe mwagĩrĩru Jehova. Nĩkĩo tũrũgamĩte mbere yaku. Amũkĩra ngatho Mwathani. Amũkĩra ngatho Jehova. We wĩ Ngai mwega. Amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba. Baba ũkĩnjigue.
rumite muthithu wa ngoro thiini ndire kindu kingi kiega gia gukurera amukira igongona ria ngoro yakwa naturaga dumaine okenyonekera okehotheri ngoro yakwa thiini nanie riu nigukenera utheri ucio waku amukira igongona ria ngoro yakwa amukira igongona ria ngoro yakwa Mwathani uguo niguo twaguthaitha noguo niguo twahoya atwamukire igongona ria ngoro citu ona tukorwo tugereire maundu-ini maingi na gwitukania kuingi Mwathani tuwe mutharabai-ini waku niho hari tha na nikio tuoka mutharabai-ini waku tuiguire tha nikio tuoka mutharabai-ini waku tutherie na wamukire igongona riri turakurutira ria gukugoca na gukwambararia na gugutia Mwathani tondu we ni ukenagio ni igongona itheru na ithuĩ twaneana ngoro citu na meciria ona mĩĩrĩ itũ Mwathani nigetha tutherie no twamũkĩre mbere yaku nigetha igongona rĩ tũrakũrutĩra rĩa ngatho ona rĩa gũkũhoya na gũkũinĩra Mwathani na gũkũgoca na gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Mwathani rĩtĩkĩrĩke na rĩagĩrĩre mbere yaku Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũndũ wa hinya waku mũnene twaneana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku Mwathani we nĩwe Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro we nĩwe Alpha na nĩwe Omega Mwathani ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia Mwathani rĩu bũrũri witũ kwĩna nduma nene ya ng'aragu rĩu bũrũri witũ Mwathani tũtaramenya kũrĩa tũkwambĩrĩria twahoya wega waku igũrũ rĩa atongoria aitũ aya ũratũnengerire matongoria bũrũri ũyũ mĩaka 5 our president Ruto Mwathani na deputy wake Rigathi na arĩa othe Mwathani marĩ ũtongoria-inĩ wa Kenya twamaneana tha-inĩ ciaku na moko-inĩ maku Ngai matongorie na ũtheri waku marĩre Ngai ũmonie njĩra onao nĩ marigĩtwo harĩa mekwambia no rĩrĩa Musa gũkaire kwagĩte njĩra-rĩ Ngai nĩ watemire njĩra nĩ maragũkaĩra ũmonie njĩra na ithuĩ ta ndungata ciaku na kanitha waku twagũthaitha Ngai ũmonie njĩra nĩgetha tũtigathirĩre werũ-inĩ ũyũ wa ng'aragu tũtigathirĩre werũ-inĩ ũyũ wa mathĩna tũtigathirĩre werũ-inĩ ũyũ Mwathani wa economy kũritũha no Ngai ũtumĩrie tũrĩ ahotani umeria bũrũri witũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ tondũ wa waihũirwo nĩ tha tũiguĩre tha Ngai ũturĩrie mbura tondu wa iria mbura nĩ gũkũgĩa nyeki ĩrĩrĩagwo nĩ nyamũ na gũkũra irio iria andũ aku marĩrĩaga twagũthaitha atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ũndũ wa tha cia Kristo mũtharaba-inĩ ũhonie bũrũri wa Kenya na githĩ ndũtwĩrĩte rĩrĩa andũ aku arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku makanyiha mbere yaku mahere mehia mao magũthaithe menyihĩtie Mwathani nĩ ũkamaigua no honie bũrũri wao honia bũrũri witũ nĩ twagũthaitha honia atongoria aitũ nĩ twagũthaitha honia mĩciĩ itũ na matũũra maitũ Mwathani honia mĩgũnda itũ Ngai nĩgetha twathiĩ kuo tũkona kĩndũ tũngĩinũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 119 na mũhari wa 134 kiroiga atĩ Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgetĩkĩria arĩa hinyanĩrĩria matũhinyĩrĩrie because you declare that oh God because that is your word Heavenly Father we declare in the name of Jesus Christ that the Kenya will not be oppressed by evil people in the name of Jesus Christ bũrũri wa Kenya ndũkũhinyĩrĩrio nĩ andũ arĩa oru na arĩa corrupt thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani ũratũria nĩ ũrĩ tũkũraga kũrĩ arĩa hinyanĩrĩria twarũgama na kiugo kĩu gĩaku Ngai na githĩ ti kiugo gĩaku na kĩigana tawe no cũthagĩrĩria kiugo gĩaku nĩgetha ũkĩhingie bũrũri ũyũ nĩ twarega kũhinyĩrĩrio nĩ twarega kũhinyĩrĩrio nĩ mabũrũri ma nanja nĩ twarega kũhinyĩrĩrio nĩ andũ arĩa maiguata me hinya mũno twetĩkia Ngai ũrĩa ũtũũraga Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩarĩ kuo agĩtũma kũgĩa bũrũri wa Kenya
ngai ucio ni watwakaira rucine rwa mothe ngai ucio ni waturatheitha rucine rwa mothe tondu ni twi ni agutwika wega ririkana kanitha waku mwathani ndungata ciaku twacirana thaini ciaku ngai aria wihokeire utungata wa kanitha mwathani kuma aria nene nginya aria methe mwathani Mark Bishop na Bishop King of all Glory na aria matongoragia maroho ma andu mahe wega waku tondu wi ngai twaiga ndungata ciaku ni ikwihanda bururi-ini wa Kenya ndungata cia ngai ni ikurugama iria ciama na iria njagiriru ni ikwihanda mahinda-ini maya makiria kanitha witu wa Anglican twaneana Bishop moko-ini maku thaini ciaku na utugi-ini waku niho twamuneana umuhe ugi waku matu-ini ahota gutungata ndungata ciaku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ni tondu wa Bishop witu thiini wa diocese ino umuhe wega waku na iguru umuhe ugi waku ngai ahota gutongoria ndungata iria mwathani cia rungu rwake nacio ndungata icio ciakinya makanitha-ini kuria mahete mwathani marute wira uria wagiriire nigetha ritwa riaku rigie ngumo ni twarega kanitha gucamba ni twarega wira wa ngoma kuhota kanitha tondu tuhandite ithenya-ini ngai nigetha twihande na turugame thiini wa ritwa ria Jesu mwathani twe moko-ini maku kanitha wa Anglican Denderu ACK St Andrews twi thaini ciaku na moko-ini maku ni turi na wira wi mbere itu mwathani na ni munene no ni twi kuri ngai wi matu-ini ngai ugutuhotithia kurikia na tugocagire kuo tondu tureka ni undu wa ugoci wa ritwa riaku he ndungata cia kanitha uyu na Kristiano othe a kanitha uyu hinya nigetha mwathani tuhote ngai kurikia wira uyu tondu watwetire hari na gitumi mwathani wira waku ndukahotwo wira waku ndukarugama ni tondu ngai ni uretuthuraga ithima twathiite tukugia na weru ngai ugatuhe githima kieru na ithuĩ mwathani tugathie na mbere gitwikire hinya mwathani gutire mundu no mwe witu we kanitha uyu ugukua gikuo gitari kia ngai thiini wa ritwa ria Jesu gutire mwathani ono mogakua ataingirite kanitha uria gikuo kiria gitari kia ngai ni twaregana na premature death in the name of Jesus Christ andu aitu matikuguthirwo barabara-ini andu aitu matikuguthirwo micii kwao mwathani ni tukwihanda nginya utukinyanirie uria ngai wendaga thiini wa ritwa ria Jesu twarega kuninwo ni mirimu ya meciria ni twarega kuninwo ni mirimu ya cukari ni twarega kuninwo ni mwathani ni mathina ma mahindi ni tondu ngai niwe watumbire no kigathikania mahindi maitu nyita ndungata ici ciaku aya akuru na aria thi mwathani utuhe wega waku no tutongorie ni undu we ni we ngai ni twagigutia mwathani ni twakugoca ngai witu tondu twagwita ni we iguaga no ratwira tukuhoya na ni ugutuhe we ni we twahoya we wi hinya we otare magurire ithuĩ twaremwo ni we twetikia na ni we twahoya ni twagikugoca ithe witu ni twagutia muthamaki ni undu wa wega waku na tha ciaku thengio ni roho waku mutheru uria uguthie na mbere gututongoria service-ini ino nginya turiuma giikaro giki ngai aria mohetwo ni mekuohorwo aria mwathani me ukombo-ini ni ukumaruta kuo aria mena ndwari ni ukumahonia tondu wi guku nigetha wike uguo mwathani tuteithie kugia na witikio tuongerere witikio mwathani tume guku tuninirwo mehia niwe tume guku tuninirwo mathina niwe tume guku turi na rwimbo rweru ni wega ngai ni utugi waku ni twakugoca muthamaki tondu we wi ngai na ni waigua mahoya maitu thengio ngai urokumio uroneneha na uroikirirwo tondu wi mwega riu ni ihoya ritu ria winyihia o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen tuhurire mwathani ruhi amukira igongona ria ngoro yakwa amukira igongona ria ngoro yakwa tunyitanire ihoya riu ria mutheru Chrysostom we ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaitha na ngoro mwe hindi ino na ningi ni wira ndwerikana atatu makomanite hamwe ni undu wa nyumba yaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na tumenye uhoro waku ama matuku maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuku maria ma tene na tene amen ni thank you ni tuthiete wega
tugucokeria Ngai ngatho ona roho wa Ngai ni undu hamwe na ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkia ũguo na maũndũ macio mothe twahoya Ngai arotuĩka wa gũtũhingĩria o mũndũ rita rĩake. Rĩu ihinda rĩrĩ reke tũrie our church warden atũnyite ũgeni nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Karibu sana. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, kĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ, marĩtwa makwa no Cudi, na mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Kamweke gaka reke ndĩkoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa service ĩno. Mũndũ eigue ti itherũ harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana tũrĩ na ageni moimĩte nja ya palace nĩgetha magĩtũgeithie na tũkĩmahe ngeithi. Ageni kuma nja ya palace hena kamweke kega. Ndĩrerwo gũtirĩ kũgatha Ngai o rĩngĩ tondũ kanitha witũ nĩ tũkĩte o wega. Ngai nĩ atũhete thayũ na agatũhe wendo na agatwĩkĩra hinya o mũndũ rita rĩake nĩgetha tũke service ĩno ya ũmũthĩ. Service ya ũmũthĩ ta ũguo mũrona kũringana na program ya palace ĩratongorio nĩ athuri a kanitha, na so far nĩ njũĩ Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega, nĩ matongoretie wega, na Roho Mũtheru nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ kanitha ũyũ wĩ wothe, na tũgakiuga ũcio nĩ ũhotani na ti witũ, nĩ wa Ngai witũ ũrĩa mwene hinya. Kwoguo service megũtongoria ũguo, matirĩ matongoria, na nĩ njũĩ ona mangĩhĩtia ti kũhĩtia kũnene wa kũigĩrĩrwo ratiri-inĩ. Kwoguo mũmekĩtĩkĩre oro ũguo, na nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ wega. Mũhunjia witũ wa ũmũthĩ no mũthuri wa kanitha na nĩ leader witũ, na nĩ tũmwĩtaga mũndũ wa Ngai tondũ nĩ ndungata ya Ngai. No mũthĩ Neophat oigue atĩ andũ a megũkũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gũkũ gĩothe akristiano nĩ metereire ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩrĩa gũtũmĩte nayo, na tondũ wanahunjia ndũmĩrĩri nĩ gũkinya wega. Ndakinya hau mũreke njarie hanini ũhoro wĩgiĩ mwako tondũ ũkĩrĩ mbere itũ na tũtitiga kũũgweta tondũ mũndũ ambagagia kweheria kĩrĩa kĩ mbere yake gĩgakorwo gĩ thutha. Kwoguo ndĩrenda kuga tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ akristiano othe, nĩ wĩrutĩri na ndigũtiga kuga ũguo nĩ ũndũ wa gwaka kanitha ũyũ. Rĩu twĩ na ũhoro wa dirisha na nĩ tũkũgatha Ngai still nĩ ũndũ andũ nĩ maheanĩte na wendo, na mũndũ araheana na ngoro ĩmwe na ngoro njega. Na ndĩmũririkanie ona ũngĩruta kuota ya dirisha ũmenye nĩ wĩkĩte kĩndũ kĩa goro tondũ kĩu nĩkĩo Ngai akũhete. Ũngĩhota kũheana ĩmwe na igĩrĩ na ithatũ no tũkuga nĩ wega tondũ ũguo Ngai nĩguo agwĩkĩte. Ndĩmwĩre no mũrathiĩ mũkĩrutaga na face ĩrĩa ya mbere rĩu ĩtigarĩte nĩ hũrĩtwo plaster ĩgathira, rĩu ĩtigarĩte gwĩkĩrwo floor. Dirisha nĩ njĩkĩre twĩkĩrwo floor, coke twĩkĩre tiles if possible nĩgetha nyũmba ĩyo tuĩke complete twekĩra icio. Na wĩra ũcio no ũrathiĩ na mbere, na hena mũbango wa face ya kerĩ hall kana stair kana tuge ngoroba ya kerĩ, nayo nĩ ĩraharĩirio gwĩkĩrwo dirisha icio, na ĩgwĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa we na niĩ mbeca iria ũheanĩte kana wĩranĩire, tondũ wĩra rĩu nĩ thiru twĩ kũu na nĩ tũhetwo quotation na andũ arĩa maheanĩte mbeca. Ngai ateithia kiumia gĩkĩ nĩ mũkuona hi wĩra ũgĩthiĩ na mbere. Ũngĩrũgama haha nja nĩ ũkuona plaster no ĩrathiĩ na mbere, nĩ ũkuona nĩ kũhũrĩtwo plaster na tũraigire twambĩrĩrie na igũrũ tũke tũrĩkĩrĩirie. Kũngĩhotekeka ona mĩrango tũkwambĩrĩria na kũu igũrũ tũke tũrĩkĩrĩirie thĩ nĩgetha kama nao makorwo makĩona mbeca cia gwĩkĩra mũrango ũrĩa mũnene. Na tondũ nĩ meharĩirie
na ndina witikio kama ni kuhota gwikira murango ucio na hi mirango iri ingi iguku thi. Ngai amateithia na umaheane na wendo, na ti kama iki ni muthuri wothe wa kanitha uyu to kama riu mungihana indo cianyu kuringana na uria mwiritwo ni chairman. Juge andu matwirirwo 10,000 no uria mone kuruta 10 urute 5 no hote kuruta 10 na wongerere ingi 10 murango uyu ni gwikirwo na gakorwo gikeno gitu ta athuri a kanitha uyu tukiingira na mirango iria mwikirite. Twaikara thi twacuthiria dirisha tukona ni ithuothe tuheanite o mundu rita riake. Ingikimuthaitha we uhetwo kindu no kaiguo ringiriirio ni mwathani to ni njira agitwari uheane dirisha ika uguo wihariirie na wike uguo wina wendo na Ngai aheanaga. Ngai akenagira andu aria maheanaga makenete. Heana ukenete no kiinuka gwaku ni ukona kindu ona akorwo nduri nguku no ukona kindu. Ngai amuteithie ni undu wa guthikiriria na ndina ma wira no urathie na mbere na tutikurugama. Mbeca iria mwatuhe irithiaga cikitio hau to maciuma irathie ikigiaga goro ikiongererekaga thimiti taguo. Koguo turaiga mbeca itigukoma ni irute wira. Tutai wira gutanatuka. Oguo niguo turerwo. Ngai amurathime ni undu ni mwandora wega. Thank you. Thank you wodani witu. Nawe Ngai akurathime na ni tugwika uguo. Ngai ni egutwika mututeithia twirutire na wendo ni undu wa kurikia mwaka uyu mbere itu niguo tukona na ithuothe tuthomage twi hamwe na Ngai ni eguturathima. Riu reke turie nake secretary witu oke atumenyithie maundu maria me mbere. Mathani agocwo. Praise God. Murega inyuothe na mugeithia na ngeithi njega cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ mwageithĩka? Haya, tondũ gũtikĩrĩ ageni ndĩkĩmũmenyithie maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo ma wiki ĩno tũrorete. Ngwatanĩro citũ ikũhiana ta ũũ: Gĩtuamba magakorwo mena ngwatanĩro kwa Hana Njambi wa Ndĩrũ, na kwa Hana Njambi nĩ kũrigania na kwa nyina wa Mũthee wa Paul Mũrima. Kagondo nao ngwatanĩro yao ĩgakorwo ĩ kwa Agnes Wakonyo wa Mbũrũ, na rĩtwa rĩngĩ nĩ oĩkaine nyina wa Wambũi. Nakuo Rwaka magakorwo mena ngwatanĩro kwa Andrew Kariuki wa Mĩrũgĩ. Kwa Andrew Kariuki nĩ mũciĩ wa mũthuri ũrĩa twĩtaga Kariuki wa Kahũgũ, andũ aingĩ nĩ mamwĩra rĩtwa SJ, na hihi mũndũ ũrĩa ũtakĩũĩ mũno nĩ kĩhunguro kĩrĩa kĩa haha Crisco ũikũrũke na hau kĩanda. Nakuo kĩa Njogu ngwatanĩro yao ĩgakorwo kwa Lucy Mũmbi wa Wagaca. Kuma deski-inĩ ya Kama nĩ tũramenyithio atĩ members metĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo a Kama. Tũcoke tũramenyithio atĩ kiumia gĩkĩ kĩroka mweri 16 mweri wa 10 nĩ gũgakorwo na seminar ya athuri kũrĩa ACK St. Stephen Red Hill kwanjĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho. Tugacoka tũkorio nĩ chairman witũ athuri othe metĩkĩre maririkane karĩko nĩ ũndũ wa mũrango wa kanitha ũyũ tũraka mwerũ. Ũhoro ũcio nĩ wa mũico wa mweri. Ũhoro ũcio nĩ wa mũico wa mweri, athuri tũririkane. Nao gũkuma metha-inĩ ya Mathion, atumia nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo nĩ ũndũ wa karĩko kao. Kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri nĩ tũrarikanio
o rĩngĩ atĩ mũthia wa gũcokia bahasha cia walk with the bishop ĩgakorwo ĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ tũroka mweri 16. Maũndũ macio mangĩ no mũgũthiĩ mũkĩmenyithagia kũringana na ũrĩa makĩhiana. Ũhoro ũcio ũngĩ wĩho nĩ ũhoro wa gwĩtwo nĩ county government itũ ya Kiambu, tũkerwo tũthiĩ kũrĩa Karori Primary School mweri 15. Mweri 15 gakorwo kwĩ Juma, nĩ ũndũ wa gũkenerera kana nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa gwĩthamba moko thĩinĩ wa thĩ. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na ũhoro wa COVID nĩ tũrahinyagĩrĩrio mũno twĩthambe moko. Oro na rĩu no tũrahinyĩrĩrio tũthiĩ tũgĩciragia ũhoro wa gwĩthamba moko kaingĩ nĩgetha moko maitũ maikarage me matheru. Ũhoro ũcio ũgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Karori Primary School kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, mweri ũcio ngũgwetete mweri 15. Na ũhoro ũyũ wa gwĩthamba moko nĩ ũhoro twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra kĩyo mũno, tondũ tiga COVID, ũhoro ũcio nĩ ũragirĩrĩria andũ kũgĩa na mĩrimũ ya kũharwo, ona no ũragirĩrĩria andũ kũgĩa na mĩrimũ ya mũhuihĩrie, kana nĩ ĩragirĩrĩria andũ kũgĩa na kĩhuti kaingĩ. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũkĩnyitanĩre nĩgetha tũnyitanĩre ũhoro ũcio wa gwĩthamba moko thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na ũhoro wa gwĩthamba moko nĩ gũgakorwo kwĩna njanjo ikaheanwo cia mũrimũ wa COVID, na rĩu nĩ tũrona ta tũrĩkĩrĩirie, no nĩ wega gũthiĩ na mbere kũheo njanjo. Njanjo mũndũ nĩ araheo kinya njanjo ya 4. Angĩkorwo ndũthecetwo cindano ya 4 ndũrĩkĩtie njanjo cia COVID. No gũgakorwo andũ magĩcekwo kana mena mũrimũ ũcio wa COVID, na no gũgakorwo gũgĩthimanwo ũritũ wa mwĩrĩ ũgerekanĩtio na ũraihu wa mũndũ, nĩgetha ũngĩkorwo kĩrĩ mũkuhĩ mũno ũmenye ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo njohero yaku ĩnjarie kuma length yaku kuma mũtwe kinya magũrũ-inĩ ĩkorwo ĩ nyinyanyinya, nĩyo ĩtagwo BMI. Chairman. Thank you very much. Benson, tafadhali. Yesu asifiwe. Mwena thayũ wa Mwathani. Njĩtagwo Benson, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Tondũ wa tha cia Mwathani no tũratungata ciana mwena ũrĩa wa cukuru, na nĩ tũkũgoca Mwathani nĩ ũhoro ũcio. Ndarũgama haha njuge tondũ twĩrĩ kana tũtatũ twa mũthenya wa kiumia, tondũ mũthenya wa kiumia nĩ Sunday School Sunday, nĩguo tũgakorwo na ciana igĩtongoria service, na nĩo magatũhunjĩria. Tũraigire ona maria Gĩkũyũ Gĩthũngũ, nĩo mekũruta wĩra ũrĩkũ. Rĩu Sunday tũgagĩtongorio nĩ ciana matũinithie na matwĩkithie maũndũ marĩa makenda, noguo nĩ twĩharĩrĩirie. Twĩna ihoya rĩmwe tũrahoya, tũkĩmũtongoria na tũkĩmũinithia na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ciana hĩndĩ mũtungatĩri ĩrĩgĩte gũka kũmahe gĩathĩ, nĩ mamwĩrĩire nĩ mekũgũra ndirisha, nĩgetha kanitha ndũgatuĩke nĩ ũrakona matirĩ maka atĩa maka. Na nĩ mũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ya harambĩ nĩ matũhete ngiri ciarorete 100, na rĩu rĩrĩa maraigire nĩ megwĩka ũguo, tũretha kaũndũ karĩa tũngĩka, na tondũ tũtikwenda kũgĩa na ũhoro wa gũkorwo na harambĩ-rĩ,
turaiga andu aria marathimitwo ni ngari na ngari. Sunday woka wina ngari yaku ona yakorwo i theru, ithuĩ twamĩhura na gĩtambaya ũgetikĩra ũtũhe 300. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kana gakũhurĩra ngari ũguo rĩ, ũkahe 300 nĩ gakaigua gakenete mo. Arĩa igagĩkorwo na gĩko nĩ tũgathambia. Ndaiga ũguo tondũ kwĩ andũ maigaga ya kwandĩka hutio, ona yaga kũhutia ithe wa ng'ang'a ũgatũne kĩndũ. Nĩ tũkarũgamĩrĩra wega ndĩgakararwo, yaga kũhutia ũyũ ũgatũhe kĩ 300 tũtindĩke ciana. Na ũrĩa ũngĩhota makĩria ma ũguo rĩ, tũtihingĩrĩirie tondũ no ũgĩteithio nĩ Mwathani uge mũthenya wa ciana kũheana 1000. No tũkoya na tũkene. Na ithe wa Sikodi na kiuga ningĩ ũkahake ndoro atĩ ũgatũrehera nĩgetha tũthambie. Good. Ati ndoka nayo. Twetĩkĩre tũgĩũke mũtũ support. Tũrethire gacĩra karĩa mwana ekũigua. Ithe tũtiraiga nĩ hĩndĩ ya mweri wa kĩ ya kuonania value ya mwana, value ya ciana citũ. Tũgathambia ngari. Nawe ũtarĩ na ngari tiga gũkena atĩ tondũ ndũrĩ ngari. Woka kĩratũ nĩ tũkahura. We ũgoka ona wenda gũthiĩ nakĩo wiki ĩno yothe kwa ng'ombe, woka nakĩo Sunday nĩ tũkahura kĩ kĩratũ kĩu. Nakĩo kĩratũ twakũhurĩra rĩ, tondũ nĩ ciana tũrenda kuonania value yacio rĩ, ũtũhe igana rĩu rĩmwe tu nĩgetha tũtindĩke na ciana icio cigue. Maranjĩrire atĩrĩrĩ, sisi teacher furaha yetu itakuwa kurudi ile church mpya. Na vice chair nĩ mwakĩigua ũrĩa atwĩra atĩ nĩ mambĩrĩirie nako na igũrũ nĩgetha wĩra ũtige kũritũha mũno mwana wa thugu tondũ nĩ mũritũ. Arĩa mangoraga kũrĩa nja no ũkorwo marigagwo. Benson atwĩra nĩ athomithagia thandi na atindaga akĩũrũra nja. Rĩrĩa mũtokĩte parking kũrĩa rĩ, tũtiarĩ na thĩna tondũ ciana ciaingĩraga tũkahinga gate tũgakorwo njĩra no ĩno ya haha. No rĩrĩa muokire twana tondũ nĩ tũraima, no ndũkũmenya mũndũ mũru nĩ ũrĩkũ. Ata gũgĩikia kana ngari na ĩkĩ atĩa. Nikio mwena ngathiĩ rũgongo ngacoka ngoka kĩharo ngamoria mwathiĩ kũ, ngamera thiĩ kĩoro ngororete tondũ wĩra ũcio no nginya tũũrute na tũũrute wega. So mwĩtĩkĩre mũthenya wa kiumia na ciana nĩ ikũmwĩra marĩa twĩrire nao mekwenda o mwana kũrehe 200 tondũ maraigire tũtingiuga ndirica tũcoke tũrege gũkinyia kĩ. Nao makĩrehe 200 rĩ, tũgĩkinyithie mbeca cia kĩ. Ũguo karege gũkaga kũhoya wĩ cũcũ, karege gũkũhoya wĩ mami, ũkahe nĩgetha Sunday rĩ twagĩũka nao makaigua nĩ meka atĩa, nĩ makinyia kĩoneki kĩao na nĩ twahingio ũrĩa tũbangĩte gwĩka. Rĩu no ihoya ritũ mũno rĩa kwĩnyihia, mwĩtĩkĩre Kristiano mũthenya wa kiumia mũgatũnyitĩrĩra. Ti wega ũguo, tũtigatũma kana tũkereta thiĩ he cũcũ ũrĩa ũkuone na mbuĩ ũmwĩre akũnemaga aca. We nĩ wogakahe tondũ nĩ wendete gwĩka atĩa, na nĩgetha tuonanie value ya ciana citũ nao mamuonia atĩrĩrĩ no mahote ona gwĩka ũndũ ũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, andũ arĩa mũkaga gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, arĩa mũpakaga ngari mwena ũrĩa, mwĩtĩkĩre Sunday mũgakora tũmũtigĩirie mwena ũyũ. Muoka inyuothe rĩ mũpaki mwena ũyũ. Andũ a rũcinĩ tũkamapakithia na kũrĩa nĩgetha mũkĩingĩra mũtikanarange ndoro tondũ kĩharo gĩtirĩ nyeki. Ciao tũgapaka mwena ũrĩa, twathambia moke moime mathiĩ, inyuĩ mũpake mwena ũyũ mũkiuma mũkore tũthambirie na mwena ũrĩa nĩ kũmire na ngari cianyu ikorwo cikĩrĩ ciega. Ithe ũhoro ũcio ti mwega. Tũgĩtĩkĩre wanakĩrwo ũrehe ngari mwena ũyũ ũgoka, tiga kuga yakwa njiga kĩruru-inĩ mũtĩ-inĩ, mũthenya ũcio nĩ tũkamĩitĩrĩria maĩ ndĩkahĩa mũno, tũkĩiguithanie tũkĩruta wĩra ũcio. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ magathiĩ wega na nĩ tũgakena tuona ciana citũ ũrĩa cieka. Ithe tiguo, mũtikĩhũrĩre ciana rũhĩ. Thank you Benson na ministry ĩyo yaku ya ciana nĩ mũthingi tũrahanda na nĩ wega nĩ matũngĩ manyita mbaru ũguo aratũhoya mũthenya wa kiumia ona mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ tũmanyitage mbaru projects-inĩ ciao. Rĩu no wega na kũrecognize mũtumia wa mũtungatĩri witũ nyina wa Paul, karibu sana tũgĩthoma nawe. Ona venerable witũ karibu sana. Na rĩu twakinya hau njũrie arĩa mena tithe na mbeca cia mwako mega project ona kandi ya walk with the bishop the extra mile marũgame na igũrũ. Arĩa mena tithe na mbeca cia mwako ona mũndũ hihi ũtacoketie kandi yake ya gũkinyũkithania na bishop
na ũngĩkorwo wĩ hau ndũrĩ woya kandi ĩyo ya gũkinyũkithania na bishop twarĩkia gĩthomo no ũheo hau vestry. Kenjũrie venerable please nĩ andũ aya kwĩ Ngai. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we nĩ onaga ngoro ũgatũrĩkania na kuona meciria, ona toguo twakũhoya Mwathani wonaga kinya ciĩga cia mĩĩrĩ itũ. Kwĩna ndungata ici ciaku Mwathani witũ, arĩ na ithe witũ arĩa marũgama nĩ ũndũ wa kwenda kũhingia kĩrĩko kĩrĩa marĩkanĩire nawe Mwathani, nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ũndũ wa mbia cia mwaka witũ tũrerirĩria mũno ũrĩke, ona nĩ ũndũ wa ngatho, ona maũndũ mangĩ Ngai ithe witũ marĩa mũndũ rĩngĩ atangĩhota kwĩra mũndũ. Na ũhoro ũcio wa kũnyitana na ndungata yaku askofu witũ, rũgendo rũu rwa gũthiĩ na kũrĩkia cathedral itũ ĩyo ĩ Kiambu, Mwathani andũ aya nĩ ũramona. Indo icio ciothe menacio nĩ ciaku, nĩwe mũciheani, na metĩkĩrĩte gũciruta na marĩtwa macio macirehe mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai. Twahoya kũrĩa megũcirekia Ngai, o toguo twerwo na twaririkanio atĩ nĩ ũkenagio nĩ andũ arĩa maheanaga makenete. Mwathani meke ũguo maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa kũhotithio nĩwe ona gũkorwo me muoyo mũthĩ. Wĩtĩkĩre kũmarathima na kũrathima mawĩra marĩa marutaga na moko maya, na ng'endo iria mathiaga na magũrũ maya marũgamĩte namo rĩu haba, onacio cirathimage. Kũrĩa kwĩna indo ciao ihatĩte Ngai, nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, twakũhoya mahatũrĩre Ngai ithe witũ, nĩgetha macoke gũkena o makĩria, makĩona nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ meka, na nĩ wa mahingũrĩra mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ Shaitani. Twahoya ũkĩrĩrie kũmarathima na kũmonekanĩra na kũmahonia mĩrimũ, na ũhonie mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrwarĩtwo nĩ andũ ao, na kũmaninĩra kĩeha na maithori thĩinĩ wa matũũra ona mĩciĩ-inĩ. Ciamũkĩre ciothe Ngai ithe witũ, na wamũkĩre ngoro ciao, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Thank you. Kwaya no mũinage rwĩmbo andũ acio ma. Rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ. Kwaya, ukani muine rwĩmbo rũrĩa mũharĩrĩirie.
mahurire ni ruhiro wega maina wega ni na mukainaga na ucamba uguo ni undu murainira Ngai wanyu na riu muri athaka muno muri athaka biu. Thank you. Ari angi gikundi kiria kingi tukuhe ni mothers. Mother mungiri haha ndiwe muiraga niki matire marakinya tukuhe acio angi next. Asiale
ndiathika kwire kuo. Thank you mothers. Nima athuri no turona ni moimira fio na maina na hinya. Asanteni sana. Leo kuhinga gipindi kiu kia nyimbo, athuri a kanitha, elders, athuri a kanitha wa St Andrews, muke mugoce Ngai na rwimbo. Kai muto Ngai witũ, Kai muto ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai wĩhana igongona arĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra kau kaimaga ku warm up na mathondeke mimero ya tuine rurungi. Nidoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta kĩ, nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, oigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga, aya matirĩ ũhinga kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ mĩtugo yao nĩ mĩthurane, niĩ matirĩ ũru mahana ndutura, na nĩ ogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matingĩheneka kana matahwo, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithania na mehia, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta, aya mahana wathani wao, atwanĩta kĩ, matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko
ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame niĩ ndĩ muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo niĩ ndĩ muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩ aya mathani aya matiũĩ kũhotwo ithuĩ tũhana wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ inyuĩ mũhana wathani wanyu inyuĩ mũtiũĩ kũhotwo nĩ ithuĩ tũhana wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Thank you. Gikundi kiu gia thuri tuhurira ni ruhi rwega tafadhali. Tondu na inyuĩ twamwĩra mũhane ta mwathani wanyu mũtikamenya kũhotwo nĩ taki. Kana tiguo mwehoka mwathani ona inyuĩ mũtimenyaga kũhotwo nĩ taki. Ngwĩciria ihinda rĩrĩ kwaya tũgĩe na ũgarũrũku hanini mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũrute indo iria twĩ nacio mĩhothi ya kwĩyendera tũcenjie hanini. Ngũria please mũtũhe nyĩmbo niguo tũrute indo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai mũhothi wa kwĩyendera na tũheane na ngoro theru na wendo mũingĩ tũkĩrutĩra mũnene na mũthamaki wa thamaki na twamwĩhoka tũtirĩmenyaga kũhotwo nĩ takĩ. Kwaya tafadhali tũrũgamĩte. Rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga maitũ rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga mawĩra maitũ mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ
amukira iheo ici mwathani icerutwo ni andu aku na horo wa kwiyendera muthamaki mwega ona kuri na mathina nigetha monanie wihokeku wao muthamaki mwega na makiria gwathikira kiugo giaku tondu we ni utwiraga ati hiria na ithuĩ twakurutira hindi ria twaguthiira we Ngai nawe ni urituthiagira we mwathani ni uriturathimaga kirekererie kirathimo giaku riu kuri andu aku Ngai kirathimo kiria gitongagia na gitirehaga kieha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetikia amen. Thank you. No tuthiete wega mutikanoge ekeni turugame na iguru kwaya matuhe rwimbo ruria tukunyita muhunjia witu geni naruo muhunjia witu wa umuthi ni umwe witu Rerida Nefat na no muthuri wa kanitha. Karibu sana ciugo iria Ngai agutumite nacio utwire uria roho ekwenda tuigue na ithuĩ tutege ngoro citu na meciria tuigue uria roho arenda tuigue. Kwaya tuheni rwimbo rwa muhunjia. Ritwa riaku mwathani nirio twiriragiria ni undu ni ritwa ri hinya ritwa riria ritunyamaruraga ritwa riria rituhonagia ritwa riria rituonagia njira nirio turakahira muthenya wa umuthi na tondu muthamaki mwega ni twakire maine giaku nigetha tuigue kiugo giaku itikira kuhingura matu maitu ma ngoro ona ma mwiri nigetha tuigue uria roho arera kanitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turahoya na tugetikia amen. Tuikare ithe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Maritwa makwa
nene Fatmwaura ona tukajigire gutiri ageni makeria mogwo Kristo wa Ngai ni munokia wa ngoro yakwa ni ahonoketie ona muthenya wa umuthi na akahe thayo ona ninge kiregerero kia muoyo ngakena ni kumenya ati uguuri ucio ti mundu wothe ugureirio no ende aria mwathani agureirie mari na gikeno kinene. Mwathani arogocwo. Ningukena muthenya wa umuthi ni tondu wa kuheo kanya na nigetha tugayane kiugo kia mwathani, kiugo kiria kiigana otake na ni kiugo kiria tungitikia ni gutukura na kiugo kiu no gigatukinyia muoyo-ini wa tene na tene. Ni kiumia kiega na githaka, kiumia kiria turatungatwo ni athuri a kanitha toria area dean aheanite nake vice chairman aroiga umuthi gigutongorio ni aria materiga na makiria aria moragio wathire ku na kuoguo muthenya wa umuthi tukire kuo nigetha na ithu tucokie network. Mwathani arogocwo. Ni kiumia kirari kirito kiu twahituka, kiumia kina bara nyingi muno all over the world. Toko gwitu ni turatindikana na thina munene wa ng'aragu tana kuria Marsabit na kuria kungi kuria kumite muno kuria turerorera ng'ombe ikiheo makotoni. Ni muonete horo cio haha Nyeri na ti handu raihu muno ati mburi rendio 1,000 ni undu uria kumite andu makaga irio mundu agathiaga thikũ 2 atekuona kindu angiria ona kana kindu anginyua ni undu wa uthuku wa riera uria tureroretwo global warming. Ni tondu uria mundu athukitie maria maturigiceirie. Kuria America ni ona uria kuri na thina munene muno, ukagia no ndu tari wonekana, huho ikahuhukania mai makoiba iria-ini magakora andu, nyumba cigatwarwo, maratara makoiga athara iria mathiete ni billions and billions thiini wa bururi wa America. Ni kiumia kirito kuri bururi wa Russia kuria arume 260 morite kwao matikae draftwo thiini wa jeshi ni undu uria bare rurite kuria Russia na Ukraine. Television inorona ni uria andu mabuthite marario ningi aria makwireire ngari-ini cia bara. Ni kurito muno. Ni muronire kiumia kiu giathira uria twana makiria ma 20 turahurirwo rithathi kuria Thailand turakua. Twana tutari na hatia, mundu agatumirira na mushinga kana mwana muciari aharirie mwana athie cukuru acoe kwirwo mwana ni akuire. Mwathani arogocwo. Kiumia kirari kirito muno kuri andu a bururi wa Burkina Faso aria jeshi yao iraumireirwo ni itoi, maraikirio bomb, ngari ciao iracinwo na thigari 27 cirakua riua rimwe. Makaga mwihoko ni undu maroiga ati itoi cina hinya gukira jeshi. Mungikirwo jeshi yanyu itoi cina hinya kumikira ri, mukire na mwihoko. Kwina thina muingi makiria. Na no kiumia kiria uraigwo na kuria Jeremani mara demonstrate ni undu wa gas kuhaica muno. No keyuria cio makiuga uguo ri ithuĩ ri twiha. Mwathani arogocwo. O kiumia giki no kio tureretwo ni mwanake wiho gwitwo Mubogothi wa mundu gwitwo Museveni ati ni egutuhura na wikici akorwo anyitite Nairobi. Na kiria kionete uria teriga arumetwo akohoka nguo ni andu a mitandao. Mwathani arogocwo. No kiumia kiria turonire mutumia umwe uramomokire. Muramuonire? Mutumia uramomokire. Mutumia witagwo Vera Sidika aramomoka. Mutumia uraturaga imagwo thutha ni andu mitandao-ini ni undu uria muthaka, ni undu uria kire mutenderu, no kurakinya muthenya aramomoka. Undu ucio uramakia andu othe. Ni hindi araharitie kwira andu ti kwega nyine kuona munyonaga no mumenye ati ni gukua ndirakuaga.
kumbe mwiri ni wa gubandikwo ni ndagitari. Mwathani arogocwo. Ni kuhiu, ni kuritu, no cio ti wa matha. Maundu maria turona ni maundu matari ma kawaida, ni maundu marito, ni maundu mokete matari maundu maria mari ma kawaida. Na nĩ mani tondu kiugo kia Ngai nĩ kĩandĩkĩte na nĩ kiugĩte mahinda-inĩ ma mũthia nĩ gũkonekaga maũndũ matarĩ ma kawaida. Maũndũ tũtarĩ tuona, maũndũ tũtarĩ twaigua nĩmo tũrĩona mahinda-inĩ ma mũthia. No Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nake ũrĩa mũũgĩ ona maũndũ maya magĩkĩka akamenya atĩ mũrũ wa mũndũ akirie gũcoka. Mwathani arogocwo. Mundu acũthĩrĩria ona ũrĩa kũhuana, ona ũrĩa kũnyitanire, ũkeyũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩha, niĩ tũiguaine atĩa na mũrũ wa mũndũ, niĩ na Ngai tũikarĩte atĩa. Mwathani arogocwo. Nehemia ta ũrĩa twathomerwo wega mũno, Biblia ĩgatwĩra atĩ Nehemia agĩaka rũthingo. Nĩ tondũ ũrĩa acũthĩrĩirie akona ũrĩa rũthingo rwa Jerusalem rwamomokete, o ta ũrĩa rũthingo rwitũ rwa mĩtũrĩre rũmomokete mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa thingo cia thĩ ĩno cimomokete, tũkagĩa na ũhoro wa guoya, tũkagĩa na ũhoro wa kũgagaya nĩ tondũ ũrĩa gũikarĩte. No maandĩko magatwĩra atĩ Nehemia agĩaka rũthingo ona kwĩna mbara cia Sanballat na Tobias, na rũthingo rũkĩaya gũkinyanĩra rũgĩakĩka. Maandĩko twathomerwo wega mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanballat na Tobias macũthĩrĩirie makĩona rũrũ rũthingo na manama nĩ rwarĩka, na rũtigĩtie o hanini, no tũ gaps tũnini mũno tũtigarĩte, onao makĩgagaya na makagĩa na thĩna nĩ tondũ rĩrĩ nĩ mageretie juu chini ũrĩa rũthingo rwa Jerusalem rũtagakwo. No rĩu nĩ mona atĩ rũthingo nĩ rũkinyire handũ nĩ rũrĩkirie gũkinyanĩra na nĩ rwagĩrĩra, na mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya. Makĩmaka, na Nehemia agatwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa akinyire ihinda akĩigua nĩtekũrwo nĩ hinya, akĩigua nĩ ta andũ ake mekũrwo nĩ hinya, akĩambararia moko na igũrũ agĩĩta Mwathani akĩmwĩra, twagũthaitha ĩkĩra moko maitũ hinya nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrĩkĩrĩre. Mwathani arogocwo. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, thĩinĩ wa Luka 9:62, ũngĩthoma yaragia ũhoro wa mũrĩmi na mũraũ, ĩkaria ũhoro Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũigagĩrĩra moko make mũraũ-inĩ agacoka akehũgũra na thutha, ũcio gũtirĩ hĩndĩ marenyitanĩra na Mwathani. Ũcio ndabatiĩ gũkorwo arĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nake Nehemia mũthenya wa ũmũthĩ aratwarĩria agĩtuonia bata wa kũrĩkia rũthingo rũrĩa rwambĩrĩirio. Nake Luka agatũririkania atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũhetwo wĩra nĩ Mwathani, mũndũ ũrĩa wothe wambĩrĩirie wĩra ũrĩa Mwathani amũhete, nĩ abatiĩ atigĩrĩre atĩ wĩra ũcio nĩ warĩka. Na nĩkĩo aratũririkania atĩ ũgĩkaigĩrĩra guoko gwaku mũraũ-inĩ ũkĩrema ũcoke wĩhũgũre, kana wage kũruta wĩra ũcio, kana ũtiganĩrie wĩra ũcio, atĩ Mwathani ndakenetio nĩwe. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ta ũrĩa twaina rwĩmbo atĩ andũ arĩa metĩtwo nĩ Mwathani, andũ arĩa manyitaine na Mwathani, arĩa matoĩ kũhotwo nĩ takĩ, arĩa mahana Mwathani wao, matitiganagĩria wĩra. Ithe tiguo twaina? Matitiganagĩria wĩra ũrĩa mambĩrĩirie, matitiganagĩria wĩra ũrĩa Mwathani amahete, matigagĩrĩra atĩ nĩ wakinya mũthia. Nĩkĩ? Tondũ o mahanaine mwana Mwathani wao, tondũ ambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ witũ no nginya atigĩrĩre nĩ warĩkĩrĩra.
thingo cia thĩ ĩno nĩ momoku, thingo cia mĩtũrĩre itũ nĩ momoku, thingo cia mĩciĩ itũ nĩ momoku, thingo cia matũra maitũ nĩ momoku. It is a call unto us mũthenya wa ũmũthĩ atĩ harĩa we ũrĩrĩ nĩ thingo irĩkũ wambĩrĩirie gwaka ũtarĩkĩtie, nĩ rũthingo rũrĩkũ wambĩrĩirie gwaka na rũtirĩkĩte. Nehemia aratwarĩria agĩtwĩra atĩ nĩ kũrĩ na gĩkeno gĩa kũrĩkia rũthingo. Na nĩho tũrerwo atĩrĩrĩ, ona Sanballat na Tobias marehe itũmi na moka kũmwarĩria makĩmwĩra nĩ tũcemanie kũrĩa gatũra-inĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ tũkwenda kwarĩrĩria, na makĩmũtũmanĩra maita mana. Nehemia akĩmera, niĩ ndingĩtiganĩria wĩra ũrĩa Ngai ahete nĩgetha njũke njarie na inyuĩ. Ndingĩũka atĩ wĩra wa Ngai wambe ũrũgame nĩ tondũ wa ũrĩa mũranjĩtĩra. Na tũgakĩririkania atĩ Shaitani thũ itũ no atumĩte thutha. Ona twambĩrĩria wĩra ũrĩa Mwathani atũhete, Shaitani ndatiganie na ithuĩ. Ona twetwo nĩ Mwathani, ona twahonoka, Shaitani ndatiganie na ithuĩ. Shaitani no atũcũthĩrĩirie, no atumĩte thutha, na nĩgetha korwo kwahoteka wĩra ũrĩa Mwathani ambĩrĩirie thĩinĩ waku wage gũgakinyanĩra, na nĩgetha ũgathekererwo, na nĩgetha ũkoneka totarĩ mwagĩrĩru mbere ya Mwathani. Na nĩkĩo tũraririkania atĩ Sanballat no nginya angĩaumire Nehemia thutha, ona rũthingo rwahana ta rwĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩra. Kana nĩ thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ citũ nĩ rũthingo rũrĩkũ wambĩrĩirie gwaka? Nĩ rũthingo rwa ngoro yaku, rwa honokio waku na Mwathani? Nĩ ũkristiano waku ũrĩa Mwathani ambĩrĩirie thĩinĩ waku? No ũraka rũthingo rũu? No ũrathiĩ na mbere na kũrũthingata? Nĩ wĩra ũrĩa Mwathani akũhete thĩinĩ wa nyũmba yake? No ũraũtungata? No ũrathiĩ na mbere naguo ona kwaritũha, ona kwahana ta kwĩna thayũ ta gũtarĩ na thayũ, ona kwagĩa mĩgambo ya Sanballat na Tobias ya kũria kana mũrĩ o kũu kanitha-inĩ, kana no mũratungata, kana no mũthiaga na mbere? Werĩ nĩ ũgũthikĩria mĩgambo ĩrĩa Shaitani aragũikĩria, kana nĩ maitho maku megũkorwo macũthĩrĩirie wĩra ũrĩa Ngai akũhete? Sanballat akiuga ndingĩharũrũka na nĩgetha tũkarie na inyuĩ, no nĩ ngũruta wĩra ndigĩrĩre atĩ rũthingo rwa Jerusalemu andũ a Ngai nĩ magĩa thayũ maikarĩte thĩinĩ wa rũthingo rũrũ. Na hĩndĩ rũthingo rũrũ rwarĩkĩrĩire biũ rĩ, maandĩka makoiga atĩ thũ ciao iria ciothe ciamarigicĩirie nĩ ciagĩire na guoya mũno, nĩ magĩire na thĩna mũno, nĩ tondũ nĩ marĩkirie kũmenya atĩrĩrĩ, andũ aya marĩkia rũthingo rũrũ ti tondũ wa hinya wao, no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩ thingo irĩkũ wambĩrĩirie gwaka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Mwathani aratũmĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndũgatiganĩrie. Tukia Mwathani waku, ũtigĩrĩre atĩ rũthingo rũu nĩ rwarũgama. Rũthingo rwa mũciĩ waku, ona kwagĩa thĩna, ona kwagĩa mbara, tigĩrĩra atĩ rũthingo rũu nĩ waka nginya ihiga rĩa mũthia. Tiga gũtiganĩria. Thiĩ na mbere na mahoya, thiĩ na mbere na kũhoera family, thiĩ na mbere na kũhoera kanitha, thiĩ na mbere na kũhoera bũrũri. Ona wacũthĩria wona ta hatarĩ ũndũ ũrekĩka, thiĩ na mbere. Igĩrĩra ihiga rĩu rĩngĩ, na ũigĩrĩre rĩu rĩngĩ, na ũigĩrĩre rĩu rĩngĩ, nginya wĩra ũtigĩrĩre nĩ warĩka. Mwathani arogocwo. Tiga gũthikĩrĩria mĩgambo atĩ rũrũ rũtikarĩka. Tiga gũthikĩrĩria mĩgambo atĩ rũrũ gũtirĩ kũndũ rũthiĩte. No we thiĩ na mbere na gũcũthĩrĩria Mwathani waku, tondũ rũthingo nĩ rũkũrĩka, ti tondũ wa hinya waku, no nĩ tondũ wa hinya wa ũrĩa ũgwĩkagĩra hinya. Mwathani arogocwo. Ithe atumia tũtiugaga atĩ no twĩkage maũndũ mothe kũgerera kĩ? Kũgerera ũrĩa
uheaga hinya na kuoguo thie na mbere na kunyitirira. Ona hau urona ta hatari na mwihoko, thie na mbere na gwika atia? Tondu we no uhote gwika maundu mo. Na kuga maundu mothe, thitigo kiuga maundu mothe. Yes. Ginya kau urona tagatangiotekeka onako ke included hau, to nikio turoiga mothe. Ti tondu wa githomo giaku, ti tondu wa hinya uria winaguo, no ukorwo nduri na hinya ndagika eno, no maria urenda gwika Mwathani aroiga ni ukuhota, ni tondu wawe ukuhega ki? Hinya. Na kugu muthenya wa umuthi ni muthenya wa ukuririkania na gukuhoera ati Ngai ekire moko maku hinya nigetha wira uriki. Ona wira uyu uri mbere itu wa nyumba eno ya Mwathani, wira uyu Mwathani atuhete tukahota kuwambiriria, tukahota kukinyia hau tukinyithitie, tugutigirira ati wira uyu ni warika. Na tutikarumwo, tutikaunwo thimo, tukirwa ati nitwaremirwo ni wira. Ehe, ukurehe igana riaku na nie riakwa, tutigirire wira ni weka atia? Na riria twaga hinya, tukahoya Mwathani athie na mbere na gutwikira hinya, atuheage cia kuigana, cia kuhuthira na cia kurehe ihiga, na nigetha nyumba eno ethie na mbere na kurika. Warehe gacuma ka mwena uyu, ngarehe ka mwena uyu, githe wira to urathie na mbere na ni kurika. Na nikio Mwathani aratwira ati mundu wothe ahete wira uikaigirira guoko gwaku murao-ini, tigirira ati murao ni woimiria mbere. Ni undu wehugura na wetigira ta uria aingi mekite, we nduri na kirathimo. Ni undu Mwathani ari wandaga kana aheaga kiheo mundu uria urikitie wira. Na nigetha riri twarikia wira ri tukahota kuga ta Paulo ati nie ni nduite mbara njega yake ya witikio, ni hotanite mbara na ni njui ni ngaheo kiheo kiria kiheagwo aria mekite atia. No uririkane ati watiganiria we nduri na kiheo na nduri na igai iguru-ini kwa Ngai. Nake Johana atonya ho aturirikania ati ruthingo ruria ithue turaka tutihota kurwaka tutari na wendo. Johana aturirikania atiriri, andu akwa endanagai. Tondu thiini wa muturira turatura, thiini wa ruthingo ruria turaka, kana ni rwa family yakwa, kana ni kuria matura-ini maitu, kana ni kuria uthiaga wira, kana ni guku kanitha-ini, kana ni kwaya-ini, kana ni matha-ini, kana ni kama-ini, kana ni youth-ini, kana ni guku turi kuria thuria kanitha, twaga wendo wira ndwirutika. Na nikio Mwathani atwiraga thiini wa mathani mothe, riathani ria rinene ri ni ririku? Ni ririku? Kamwariganirwo riathani ria rinene ri hindi ria Mwathani oririo ni ririku ri? Oigire atiriri, endaga wendage Ngai waku na hinya waku wothe, githe tiguo, na mwire waku wothe. Na acoka akoiga atiriri, ona riu ringi no tario, na wendage mundu. Uguo ni kuga atiriri, gutiri riathani tuhetwo inene gukira wendo. Na tukerwo atiriri, handu haria he wendo ri, hau niho Mwathani arehaga irathimo. Uguo ni kuga hindi ria kwaga wendo kuria guothe turi, gutire hindi Mwathani angirekereria kirathimo. Na no ucuthirie wone ona hindi tu ikundi-ini citu, ona hindi turarutira Mwathani wira, tungiaga wendo tutihotaga gutungata. Tondu twaga wendo nikuo kugia na rumena, ukamena mundu o uguo tuho gutari undu ekite, ukamena uria inaga okorwo ni kwaya-ini, ukamena mundu tondu e matha-ini, ukamena mundu tondu e kama-ini, o uguo tuho.
na koguo twathi kuruta wira ukaritoha no uraritoha tondu uyu tutiguithanagia tondu uyu tutingitwarana tondu uyu tutingitungata hamwe twathi ngwataniro-ini tondu wa kwaga wendo itingikura itingihota guthie na mbere tondu ni kuraga ki wendo na koguo tukaririkanio ati twana twakwa endanagai haria he wendo ri wendo ni uhumbagira mehia maingi ungienda mundu ri mundu ni onaga mahitia make ona ngihitia ri ucaragia gitumi ya kumucokia na mucii tondu ni mwende na nikio mundu alioigire atiriri ukipenda chongo huita kengeza ati ungienda mundu wina maitho chongo ri andu aria angi makiuga we ni chongo we ndungitikira ugaga ca hihi ni maitho make mana ta me magaramu hanini no ni tondu ni urahumbira ni undu wa ki wa wendo wa mumena waragia horo wa mutumia uria we maitho chongo thuri uria we maitho chongo mwanake uria we maitho ki tondu hatire na ki tondu hatire na wendo wendo ni uhumbagira mehia maingi wendo ri ni ukiranagiriria ukahota gukiririria mundu ucio ngi onokorwe na mathina onokorwe na shortcomings onokorwo ni mundu ungiigua ndungienda muno no ni tondu wa wendo ukamukiririria na ni undu woguo irathimo cikoneka kwagia wendo ri ni tuhotaga kuhoyanira tondu hatari wendo ri no uhoere ona ungirwo uhoere ndungihoera ona ungihoya matingithie tondu ngoro-ini yaku kuria mwathani aroraga gutire na ki gutire na wendo mwathani arogocwo na nikio twakiririkanio ati hingo ciothe tukaririkanaga ati twendane na ithuĩ twendana ri mwathani agaturirikania ati irathimo ciake gutire hindi turiciagaga mwathani arogocwo na wendo waingĩha ri ni tukuhota gwaka ruthingo ona ruthingo rwa gwaku mucii muthuri akuhitiria mutumia akuhitiria ni tondu wa wendo no tukuhota gwaka ruthingo no hindi uria wendo waimira dirisha kwihokana gukora ndungihota kwihoka mundu ucio ndungihota kumuthikiriria tondu wendo ni urikitie kwehera no Johana araturirikania ciana ciakwa rekei twendane kwina mathina na kwina bara na nigetha tuhote gwaka ruthingo mwathani arogocwo no cio itura riaku utangihota kwenda no cio wi kanitha-ini uracuthiririo kuona haria ikarite na ndungihota kumwenda ririkana kiria giatumire mwathani eige enda ucio muriganitie ni tondu ni raithi muno kwenda mundu uria utonaga kaingi kana tiguo gukira mundu uria muonanaga o muthenya kana nduru wamenya uguo that is psychology taru ungirwo uhimbirie your neighbor no ambe urie kacuka ndege ndiramuhimbiria niki no mundu uterega kuona ungirwo muhimbirie ni ukumuhimbiria wega muno na koguo nikio mwathani atukomandaga love your neighbor tondu your neighbor muonanaga o muthenya ni ucio niwe wi mathina make ucio niwe mwana rumana ucio niwe mwana rwa ucio nowe mucuthanagiririo guo kamuroro guo karigwo kana ombitwo niki tondu wa maria mwana twarana kuu guo muikaraga ithe tiguo nake mwathani agitwira love your neighbor as yourself toria wiyendete despite gukorwo ati mundu ucio ni ari na mathina maingi muno ona gutwika mundu ucio ndakoragwe mwega muno no mandiko magaturirikania ndungihota kwenda Ngai uria utari ni wona na maitho aiko ndungienda ki mundu ucio muriganitie na nikio turerwo twendana mwathani ni arionekaga tondu hindi tukwendana Ngai arionekanaga
gatagata-inĩ gaitũ. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩrira. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũtangĩhota kwenda, wĩre Mwathani, ndirikana nĩ kwenda mũndũ ũcio. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũtangĩikarania nake, nĩ mahinda ma kwĩra Mwathani, nyongerera wendo na nĩgetha tũhote gũikarania na mũndũ ũyũ. Angĩkorwo nĩ kũrĩ thingo cimomokete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ ũgeretie gwaka ikaga gwakĩka, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana atĩ nĩ kũrĩ na kĩheo tũigĩirwo nĩ Mwathani twahota gũthinga, twahota kũruta wĩra ũrĩa Mwathani atũhete. Ta cũthĩrĩria wone ũrĩa kwaga wendo gũtũmĩte kũgĩa na mathĩna maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Kiumia gĩathira noguo twathika bamĩrĩ ya andũ atatũ, mũtumia na ciana ciake 2 arĩa makomeirwo nĩ nyũmba ha Kiambu. Na thutha wa thuthuria kũrorwo gũkoneka atĩ kĩrĩa gĩatũma nyũmba ĩno ĩgwe, kĩrĩa gĩatũma nyũmba ĩno yũrage andũ, kĩrĩa gĩatũma nyũmba ĩno yonjie andũ, nĩ tondũ nĩ harĩ mũndũ waikirie mbeca mũhuko, mĩtaratara yage kũrũmĩrĩrwo ya gwaka nyũmba, na kuoguo na akĩrwo akange na ihenya tondũ kwĩna administration ĩroka na ndoĩ gũgũikara atĩa thutha ũyũ. Kuoguo wakange na mabundi marĩa makaga moigaga atĩ nyũmba ona ndĩitagĩrĩrio maĩ gũkũ thingo-inĩ, na nĩ mũĩ arĩa twakaga nyũmba tũheaga maĩ, tũkahe mahiga mothe marĩa tũraka namo, no yo yaitagwo oro haha thĩ tondũ mahiga marenda gwakagwo na ihenya, ĩrĩkange na ihenya na nĩgetha ambĩrĩrie gũkomborwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa kwĩyenda, ũkenda mbia makĩria, tũgateng'eria maũndũ ta macio nĩgetha niĩ ngĩe na kĩndũ, nĩgetha niĩ ciringi ĩtonye thutha mũtheri, nyũmba ĩyo ũgakomera andũ, mũciĩ mũgima wa mũndũ ũkahingwo nĩ tondũ wa kwĩyenda. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo wendo ũrĩa Johana aratwĩra tũririkane, twaga wendo tũtihota gũikarania. Mwathani arogocwo. Ta cũthĩrĩria ũhoro wa mũtumia wĩrĩga gũkama ng'ombe yake, ekĩrĩte ndawa na akĩenderia neighbor yake, mwana aracoka gũtwarwo thibitarĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ tũraga wendo. No korwo twagĩa na wendo ndũngĩka ũguo kaba ũite iria thĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna wendo nĩ twĩciranagia, nĩ twĩkanagĩra mathabu, no wendo ũngĩaga ndingĩgwĩkĩra mathabu. Bwana asifiwe sana. Icio nĩcio thingo iria tũrerwo tũrĩkĩrĩrie. Icio nĩcio thingo iria tũrerwo twĩtĩkĩre kũgĩa na wendo, na nĩgetha cirĩke, na nĩgetha thĩinĩ witũ tũgĩe na gĩkeno, nake Mwathani ya igũrũ atuona agakenaga nĩ ithuĩ, akarekereria kĩrathimo igũrũ ritũ. Na koguo tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ, ndamwendera kiumia kĩega kĩna ũhotani, ũgĩcũthĩrĩria nĩ thingo irĩkũ imomokete, ũgĩcũthĩrĩria nĩ gũkwagĩte wendo, na nĩgetha wĩre Mwathani, ĩkĩra moko makwa hinya ndĩkie thingo ici, nyongerera wendo nĩgetha hote kwenda andũ aya o ta ũrĩa we ũnyendete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Thank you nĩ ũndũ wa mũhunjia witũ Nefat. Ũguo nĩguo Roho ekwendaga tũigue ũhoro wa wendo, twendane nake, tondũ tũtingĩhota gũkenia Ngai tũtarĩ na wendo. Hau nĩho tũgũkinyia gĩthomo gitũ. Niĩ ngũtongoragia, marĩtwa makwa nĩ John Mĩgwi. Niĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, kũnjiguĩra tha, na tiga nĩ wega wake niĩ ndingĩtariĩ ũguo ndariĩ.
ngagicokia ngatho ona kuri kiama gia athuri a kanitha muthe kiuma githomo gitu na marakihe ndongorie ona our area dean ngauga ni wega na otoguo nake muhunjia witu atwendithĩria kiumia kiega ona ni ndimwendithĩria kiumia kiega gĩkĩ tũkwambĩrĩria rũciũ mũgĩe na kiumia kiega Ngai amuonekanĩre aromũtũngie mũnyaka wa Jerusalem na mũgĩe na wendo twendane nĩ ũndũ twendana maũndũ nĩ megũikara wega Mwathani arogocwo rĩu reke njũrie our venerable tũmwendete mũno atũhoere mahoya ma mũthia venerable tafadhali Rogamai please Adorutai wera Gotana tuka wera wangaine moinge nyoru tomona rutai wera wake motari na ugota wera wangaine moinge nyoru tona keo Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩtũkenaga twamenya harĩa ũtũigĩte thĩinĩ wa meciria maku ũtũigĩte hakuhĩ mũno nawe Ngai o ta bundi ũigaga indo ciake cia wĩra hakuhĩ na ndangĩenda cikorwo cikũraya nake kamenya harĩa nyondo ĩrĩ na thoo na indo iria ingĩ ahũthĩraga ikamũteithia kũrũgamia nyũmba Mwathani we githĩ ndũrĩ Ngai na wombire thĩ ĩno ũtheri hatarĩ kĩndũ ũgĩcoka ũkĩũmba mũndũ na ũkĩmũhe thĩ ĩno ũkĩmwĩra amĩrutĩre wĩra na amĩtorie ithe tuwe Mwathani Ngai ithe witũ ũkenagĩra wĩra wa moko maitũ na makĩria Ngai ithe witũ tweka ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte nĩ watũririkania ũtwĩtĩte na ũgatũrehe tũtuĩke indo ciaku cia kũruta wĩra nacio Ngai getha wĩgocithagie na ithuĩ ũkĩonia ngoma ũrĩa andũ aku mekĩte na makarũgama wega wĩtĩkio-inĩ nĩ wega nĩ gũtũririkania ona gũtũririkana atĩ Mwathani ithuĩ tũtirĩ andũ oro ũguo tondũ kwĩ hĩndĩ twakĩrĩ rũrĩrĩ gũtarĩ no rĩu nĩ twatuĩkĩre rũrĩrĩ rwa andũ a Ngai rwa athĩnjĩri Ngai na njĩra cia gũthĩnjĩra Ngai Mwathani nĩ nyingĩ na ĩmwe nĩyo ya kũruta wĩra na moko maitũ ĩmwe nĩyo Ngai ithe witũ ya kwendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ ĩmwe nĩyo ya gũtuĩka andũ a mwanya mũno andũ peculiar maũndũ-inĩ megiĩ wĩtĩkio nĩ wega Ngai nĩ gũtũhanda hĩndĩ ĩngĩ watũhe ũhoro wa gũkũ thĩ kũrĩa tũikaraga na kũrĩa arĩ kuo kĩgeranio gĩkagwo gĩa gũtũma mũndũ agatuĩka mũgai wa muoyo watũririkania tũrute wĩra na tũtigatuĩke iguoya na andũ a gũtiganĩria maũndũ marĩa twambĩrĩria especially marĩa twambĩrĩrie twĩ thĩinĩ waku me maitũ mũndũ o mũndũ ona me ma family ona me ma kanitha na bũrũri witũ Mwathani wĩra wa ngoma nĩ watũririkania o hĩndĩ ĩngĩ nĩ gwĩkĩra andũ guoya na nganja na nĩguo tũirĩkaga kuma mũgũnda-inĩ wa Edeni Mwathani twagũthaitha ũtũrũĩrĩre mbara ĩno tondũ nĩ watũririkania ũrĩa mwĩto twĩtĩtwo naguo ũtariĩ nĩ mwĩto wa goro wa kũruta wĩra ũkũmakia thĩ ĩrĩa ĩtagwĩtĩkĩtie Mwathani twagũthaitha we ũrutaga wĩra na andũ ahũthũ toguo woire Nehemia na ũkĩmũtua wa goro mũno na ũkĩmũhe ũũgĩ mũingĩ mũno na ũngĩkorwo nĩ ũmũigĩire o gatagatĩ-inĩ ka andũ ake andũ mena ũũgĩ ũtiganĩte o mũndũ na ũũgĩ wake nĩ wega Mwathani nĩ mũbango mwega na nĩ tũgũgũthaitha Ngai tondũ ithuĩ nĩ twĩ talanta o mũndũ o mũndũ o mũndũ na gũtirĩ mũndũ wĩtĩte ũtarĩ na gĩtũmi gĩake Ngai gĩa kũrũgamia ũthamaki wa Ngai gũkũ itũra rĩrĩ ritũ Mwathani tũiguĩre tha ũtũrũgamie hĩndĩ ĩngĩ ĩkĩra maroho maitũ hinya mũnene Ngai no taũku ona mĩĩrĩ itũ nĩ tũkũmĩathĩrĩria ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai tondũ nĩwe thiaga gũtuĩka players a maũndũ marĩa twetĩkia Mwathani
tuteithie kiumia turambiriria baba twambiririe twina mururumo ucio ni tuguthie migunda-ini ni tuguthie wira-ini wa miako ni tuguthie mawira-ini ma kurithia ni tuguthie ngaithe witu kuruta biacara citu riũa-ini na heho-ini ona kwina mbura kana riũa tugukorwo tuli o wira-ini ngai tondu we ukaga haria hararutirwo wira nyamakiria hakarutwo wira ni andu magwitikitie na mendaine twakuhoyo turekere mehia ma ruthuro tondu kwaya gukorwo gatagati-ini gaitu ngai kuri andu matangiona na ruheni no ruthuro tu ni ihitia riekirwo rikiaga kwirirwo kana ona rierirwo gukiaga kurekanirwo mwathani ona ringi na gatagati ka muciari na ciana ciake ringi ni mwana ni mutumia na muthuri wake ringi ni muru na muthoniwe ringi ni mundu na uria maciaranirwo nake ngai tuigwire tha tuikaranagie uguo baba na tuli ahuthu muno mwathani tuteithie turekie na ithuĩ arĩa tũraremwo nĩ kuga ndekera tuhe hinya wa kuga nĩ niĩ njĩhĩtie nĩ ndatiga maũndũ maya njohera reke tuone ciana citũ igĩcoka mĩciĩ ciĩrirĩte ikiugaga nĩ ndona nĩ niĩ njũrĩte reke tuone mũciari akĩcoka mũciĩ akiuga nĩ niĩ ndorĩte njĩra ngatiganĩria mũciĩ wakwa nĩ kwaga wendo mwathani reke kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ baba ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gĩthiĩ kĩgarũre mũtũrĩre na tuone ũgarũrũku mũnene ona mawĩra-inĩ marĩa tũgũthiĩ kũruta kũu ndũnyũ kũu mĩako-inĩ kũu biacara-inĩ mwathani reke tũtongorio nĩ wendo reke tũtongorio nĩ wĩtĩkio atĩ no tũrĩona na tũtirĩinũkaga moko matheri mwathani rathima kanitha ũyũ waku na kanitha tondu to thingo ici tũraka mwathani nĩ ngoro citũ na nĩkuo wahanda mbeũ yaku ngai mĩitĩrĩrie ĩmere kĩrathimo gĩaku rĩrĩa rĩtũmaga kũgĩa na maciaro mwathani witũ ona rĩrĩa kwĩna riũa mwathani nĩ tũcũthĩrĩirie mũno na nĩ tũhoire na no tũgũkĩndĩra mahoya macio baba atĩ ndũkareke ona ũmwe witũ atuĩke no oime muoyo-inĩ ũyũ wĩra ũyũ wĩ haha ũthiũ-inĩ witũ ũtarũgamĩte wega ngai ke tũgakorwo ho gĩkeno-inĩ kĩa ndungata yaku askofu agĩũka na kũrathima wĩra ũyũ tũgũkorwo tũrutĩte ngai mwathani ũkatu rathima mawĩra maitũ rathima mawĩra ma moko maitũ ngai nĩ kũraganwo na nĩguo nĩma nĩguo kũhana nĩ kũmũ gũtirĩ mbura na nĩwe ũgũtũhe mbura mwathani biacara itiroka wega ngai mĩhuko nĩ mĩhũthũ no rĩrĩ Jehova tũkuma kũrĩ we tũthiĩ kũrĩ ũngĩ wĩna mũgate wa muoyo mwathani tũgũikara kũrĩ we nĩgetha ũkĩringa kĩama ũgatũringagĩra ithuĩ twĩ wĩra-inĩ wĩra ũyũ mwathani twaũtega ona rĩu moko-inĩ maku rathimo mabundi maitũ nĩ ngatho tondũ tũtirĩ tũraigua bundi ũgwĩte akũinĩka na gũtirĩ kũgĩa accident ona ĩmwe wĩra-inĩ ũkinya ũkarĩka mwathani ciana citũ irorete kũingĩra kuo mwathani twagũthaitha tũrute wĩra ũcio na ihenya na tũrute wega nĩgetha ciana citũ twambe tũcithare ngai tondũ nĩ iheo iria ũtũhete delicate na ciaga kũrerwo wega nĩ moko ma arĩa mamagĩte mwathani na ithuĩ kanitha nĩ ithuĩ ene ciana icio mwathani nĩ gũkũhĩtana ũka ngai withe tũiguĩre tha arĩa matanagĩa na mweke wa kuga kiugo gĩkĩ ngai nĩ metereire tũinũke tũkamere ũrĩa mwathani wathana na ũrĩa wathamaka reke mwathani mahane o ta tũnyoni twetereire nyina yũke ĩtũrehere kĩraĩ makomatha tuma kũmatha gwaku reke mwathani tuoneke atĩ nĩ twacenjio value nĩ ũndũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩgarũraga mũndũ agatuĩka ũrĩa kwagĩrĩire tũtware mwathani na njĩra ciaku nĩcio tũkũgera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩ twahoya na rĩu ũhoreri wa ngai ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ naguo ũhoreri wa ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe wa ngai mũriũ na wa ngai roho mũtheru ũgĩe na inyuĩ na ũtũranie na inyuĩ na ũikaranagie na inyuĩ njĩra-inĩ cianyu ciothe ũtũre kuo wĩ ũira atĩ mũrĩ andũ a ngai kuma rĩu o nginyagia tene na tene Oca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke
nĩndamũthaga. Thank you muno. God bless you, our venerable choir. Tuheni rwimbo rwa kuma wagothie igoro warana na mwathi Jesu emainge ndongethie we wiki warana nake I can't